Farm kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Oho arĩmi aya nĩmagĩte na mweke wa mwanya wa gũcemania na endia a makorobia nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkwandandũra thoko yao. Winnie Kimani nĩaratarĩria. Arĩmi marokire gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo marorete kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũgũnda-inĩ wa monanio wa Wambũgũ kũnorwo makĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa makorobia. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wa makorobia warĩ na umithio tene, no ihinda-inĩ rĩrĩ thũgũrĩ ĩno nĩ yarundire kuona maragũrĩrwo makorobia ta rũhiũ rũtuĩku. Tũgũragĩrwo ikorobia rĩmwe ciringi 20, one piece, ka piece kamwe ciringi 20, no ihinda rĩrĩ rĩ, rĩu maragwa thĩ mararĩo nĩ ngui, marĩa mangĩ tũkĩrĩaga nĩ magĩte agũri. Thũ nene kĩo-inĩ kĩao maugĩte nĩ broker na tũrĩa nĩme arĩa matigaga mamauna moko thengia ya kĩo kĩao na mbeca iria makoragwo maitĩrĩire ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ tũrarĩma makondobia maingĩ, no ũkona nĩ tũrathumbũrwo nĩ broker tondũ maroka magatũgũrĩra ciringi igĩrĩ, ciringi ithatũ, na koguo mũndũ akonania ũrĩa wa expectaga tiguo ũratũnga. Na rĩu makorobia macio nĩ marairĩra mũgũnda, mareruo tũkĩrĩaga na tũtingĩkĩmanina. Mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte o rĩngĩ thutha wao gũcemania na endia makorobia nja wa bũrũri makĩhoka thoko yao nĩ kwandandũka makĩria. This is a day when we bring now the exporters to meet the farmers so that directly they can do business together. Korwo nĩ gũthondeka ta maguta na indo ingĩ, na njiguaga ona kwĩ makoro macio no mathondekaga fertilizer. O kuma kũharĩrĩria mĩgũnda, arĩmi mategete matũ ta mbawa, kũnorwo nĩ mĩkorobia ĩrĩkũ ĩngĩtĩkĩrĩka nĩ tĩri wao, njĩra cia kũhukia tũtambi na mĩrimũ, na nĩrĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgetha makorobia nĩguo metĩkĩrĩke thoko-inĩ ya nja wa bũrũri. Akorwo nĩ ta thirikari ĩgerie gũtũmenya nĩguo tũmenye tondũ kwĩ kũndũ tũtangĩkinya ithuĩ akulima mahote gũtwethera market ũrĩa yagĩrĩire. We have the challenge of farmers also not knowing what is a mature avocado. We mean a commercially mature avocado. So we are here to teach the farmers about that. Arĩmi aya no mathomithĩtio mũtaratara wa kwĩyenderia makorobia mao ĩmwe kwa ĩmwe matekũgerera kũrĩ broker. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Kuma